Tucokererie thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi ngai githiji ni ahura thimu mwena wa Mombatha ena kiuria kinene kiria ngoragwo ngiuria na nikindangaga muno nduragia atiriri mutumia ri ni mwahikania na muthuri waku ri muthuri ni ngombo mbeca ciaku ni cia muraga kuguranira mugunda ni kiuhithage mbeca kai kuri hindi ubangitio kau ugahuthira ku kai iko kahuthira kai ubangite ni ukahikio exactly wageci kwi maundu maingi muno gwicia ni riri andu makihikania ri ni mekwenda mukana no igwa riu ciiri icio roria andu makihikania ni mekwenda magaikara thi mukamba mutige kuingira na kihiko-ini bribery thiko ici ni gwathukire ti hindi ya mami witu na aria mari mbere itu abai muikare thi mwariririe muge okay we ni uraruta wira kana ni uraruta biashara mbeca turikaga atia na atia na atia tondu athuri angirita riu athuri ni mwingi muthuri ni woguraga irio ni worihaga nyumba ni worihaga school fees koguo na ringi mutumia uyu ri mbeca ciake agakiaga gwa gwitwara koguo ri nikio atwaragira andu ao ni kwanja aingiraga ciama itare na umithio riu mutumia ucio nake akanjia gwetha uria gwika na mbeca ciake koguo andu ni wega andu muikara ithi mwaranirie mukauga ongoro ni nyumba we ni uraruta biashara ni uriguraga irio ciana ni uriguragira nguo na nie ndiririhaga nyumba na ndirikaga nona andu makaraniria no githiji ri ni ta cuba ngunike otoria tukugite athuri matiaragia githiji ni ta cuba ngunike riu ni hindi no arakuhingurira uguo ri ni kuhinguka uguo irahinguka koguo githiji no nyende ethe mundu mangiaria nake nigetha eruturure uguo raigwa kienda kwiruturura ndanaikara thi na mutumia na ni mutumia wari mukuru akandara ngarigwo ai uyu ni kundarandara kana ndende akanjira atiriri ndukanonie muthuri waku no urihe nyumba wamuonia ni ukuriha nyumba kana urihire ciana thukuru ugutura urihite mire na mire ngarigwo atiriri muthuri wakwa ni ngombo kana na kai tutari na wendo biashara uyu wa kani naku ni contract niki ngwire kwina no cio njuru muno na ni tukerera ciana citu tukubatara kuyuria atiriri turamarera tukimeraga muthuri no mwana wa kairitu nake mwana wa kahi ararerwo akiragwo mutumia ni wa gwika atia kuri anake makometikitie kana athuri makometikitie siringi ya mutumia ndingiria tonia kunjikarira ogwe teketie mugambo wake we siringi-ini yake as long as ni murashia maundu maria mureka nyumba ta kuriha nyumba ku kana kugura migunda ni ekuigwa ta wi mundurume take koguo undurume wake uko mbeca-ini sorry na undurume wake wiguaga hindi wararuta mbeca wiguaga ni mundurume kamili na ri kona udefine ni kindu kingi wambe menye undurume okirite mbia icio undurume okirite ciana irio ngiciara undurume okirite maundu macio mothe ugie no ndungi urakuhe definition tiga mbeca ni ugwitikira hindi iyo kuhingurira mutumia murango mwike maundu mwe hamwe mwendanite mutumia nake ri atumia ingi metikitie mundurume ni ngombo toguo wauga ya kumurerera ciana na ya kumuhe agia kuria ukuigwa mwiritu agikwira wega atiriri ni mwanaume wa wapi na hanipeangi pesa ni mundurume wana kora nginya ndaria ngurira onaki ukarigwa atiriri ni ithukuma wathire kana ni wendo-ini toreko we mutumia ni uthukumaga na ndunagia muthuri waku mbia na ndu wikaga na mbia icio ciaku ucithukuma ciake ndugetige tu guthukuma ikare nyumba uri eno nye tondu ugacihuthira ku angikorwo ndutanyaga gukauma muci ucio na gikorwo ni utanyaga gukauma muci ucio ndukiume tene utige mwana wene nake agena ira ya kuhikania eni koguo entry point toguo madam Charity auga ri haha muraingira ni ha bata muno ikara ithe mware maundu mothe hau au ni harokira thina riri mutumia aroka kuri miaka njani na miaka 5 muthuri wakwa ndaretikira ndute wira ndimuragia kiuria kimwe mukihikania mwarikaniire atia tutiaririirie uhoro ucio maundu maria maingi ni maria mataragiririo andu makianjaniriria nimo macokaga kurehe muhumbagirwo ni wendo na kwiragwo wendo ni utumumu na wendo ti utumumu wendo ni watumumu wendo-ini uguo muigiraga na wendo mukariganirwo ati thutha wa wendo ri kimwithithi mukoe kigia thirari heri yari tika mugutha na ni mugeka mathabu mukore he handu muhitukaniire uguo mukoranwo ati kiria kimunyitanitie ni kimwetu nguona ngaigua cihuruta twarikia kuigua cihuruta cia thirari hati handu angi tungitwarana bari ino ya muturire uguo ikarai thi mutanahiukio ni wendo ngoro itanatengera kunyitana ri reke munyitane kimeciria ke munyitane kimibango na maundu maria mwikirite manani muiguithanirie niguo kuri ibuku ria Amos Biblia-ini ni njuri wendete Biblia he ibuku ritagwo Amos andũ aingĩ matirĩthomaga he handũ augaga atĩrĩrĩ erĩ matingĩtwarana mataiguithaniire matarĩ na karĩko two cannot work together unless they agree koguo ri please rugendo ruru rwakinya hagwo nako mwina miaka 5 kihiko-ini ria bai muikare thi mwariririe rikanira kuri mundu kuritie mutumia okaga agithiaga ni watchman ni arona ugwati-ini wa gukorwo no oragwo tondu mutumia uyu arenda kiria enakio nigetha akorwo kimunina na athuri arie nao egwika atia mundu ucio ngucirie gwitagwo Kamau nie ngukwira atiriri angikorwo no uririkane kesi irariho ya muthuri wi kamiti mutumia abangire njama na mwana wake na mwana ni aronire ni agiikite muno na ni kaba ere ithe mayohoro
ingĩra Kamau ihinda nĩ rĩkinyu njĩraga arume kwĩgita ti guoya matigage kuga o matingĩehera nĩ ihinda ikinyu rĩa kĩũra rũga aroge athie nĩ aroge kuri mutumia woria Nyeri na nĩ ugukoretwo wa mucokeria auga atiriri ndaragirio ndariaga irio okaga na nyama akerugira na aroria atiriri guthie kana egwika ati ucio kuingatire tene ni kuga atauga na kanua eteire kwirwo ume mutumia muthuri ucio ndagakwira ume ndagakwira no auma ni agakenama guthie ku na gwĩkũ ngĩhingagĩrio mabata make mothe nikio kana nyama akerugira tondu ni igua ta arenda kuria cia nyumba iyo otisia ote go kuma thieko bururi uyu wereka kwandika kauga atiriri title ndithi ya bururi uyu ri na Jehova niwe mwene bururi uriku niwe mwene guku abatie guthi ko ndainoke kwao na akonda ri nyumba cia gukombora ni nyingi ginya cia ngiri imwe ni githuri-ini gia Ibrahim ni akiuria guthi ko niki ndoke gwa kwararire atukicoka kumenya kae gukombora na hau kianda I mean wa guthie ne kuingi njuragia kiuria kimwe hasa muturire-ini waku ri niki uvaluate muno ni uria andu marauga ni uria muthuri we kuga ni ciana ciaku kana ni muoyo waku tondu njugaga wega muno riria warikia gukua wa ngeci haha wakuira tutiugaga ni ngwendete tugaga ni riria mwendete koguo ndatigire ni ri reason horo cio ati ni ndiramwendete iyo ni past ni ndimwendete ni hinya muno igo mundu uga ni ngwendete wi muku na gutiri ukiraga nawe kaburi-ini oruga atire muthenya ungi haha tugika live video nawe ya Facebook ati tukaga turi ithuothe tuguthiurukiria guguteithia kuriganirwo mundu ucio arakuire niguo na wewe hau ukihurana ndukanirira muoyo waku umagara uthi wathie maica mangi Ngai ni agucamania nawe winja muthuri wetagwo Ibrahim riria ari na stress atamenyaga kana ni agaciara ri Ngai amwirire umenja acuthiririe njata uguo ni hakorwo na hinya wa kuma nja there's power in getting out toka inje kutana na Mungu ona githiji ni uga atiriri na nikio raigwa githiji akiari uguo ngibaki uguo Grace arauga ri uhoro mundu wi hau wi kiundu-ini kiu ri ona ndwiciragia ona ndu focus ndu ngihota ku focus na nikio raigwa githiji nginya akiuga atiri ona ndumenyaga gwika ati ndumenyaga ureka ati na mutumia uyu tondu ri wi hau ndungimenya no ungiuma nayo niyo itagwo separation amba wehere nigetha uhote gwiciria nigetha uhote ku focus nigetha mundu uria wambe umwicirie na ni gwika githiji ni we kuma kana mutumia ore ona githijire tari oguo tukugaga ni twakiuga mundu no mwambe mwaranirie kihiko-ini mukiingira nigetha mumenye uria mugwika no githijire mari already kihiko-ini ni maikaranitie nie ni njugaga atiriri mundu ni ethaga thayu mutumia uyu na no umwite ndio kana andu no umwite ona umwire atiri mundu njugaga no witue riu ukiri mwega no giuke thi then umwire atiriri ni ndirenda guthi gukugurira kahua umuthi ni haremaga no mundu ni aringagiriria mukamba mukauma mucii mugathie mugaikara thi handu kamukawa-ini na njuga thiku ici etha kamukawa mutikaingira handu haingitwo mwina metha angime haria thi handu hena ka ground muikare thi umwire riu ri ni ndina maundu ndirenda twariririe umwire riu uguo ureruturura githijire umwiruturure umwire kuhana gutari ki na ni ndiraigua tutingihota guikara uu itondo kaine mai no matiaragia andu matiaragia githiji uga atiriri ugeragie kumwaririria akarehe cira ti nyumba wa ngeci nikio igua atiriri umai nja uhoro ucio wothe marariria nyumba maumite magathie nja ndagitige yeterere maranirie acora bwambia eherere undu ucio yambia weherere wa mbere mutumia ucio akonda mutigaga na muthuri ucio gani wekaga kila kindu ndwambe otige gwika agwethe makue no agwethe na ni waigua ni athuka amborogamia maundu mau mothe hau tondu kone gukua wakua ni depression ungiekimagiekerwo no stop right there reke value yaku yambe yoneke koguo mutumia uyu nake ni athukumaga na ni wiguite slogan ino ya thikũ ici mbeca ciake ni citu no ciakwa ni ciakwa iyo ni ndaimono nene muno kihiko-ini iyo ni pepo koguo mwe kihiko-ini no he umwe urutaga wira wa withdraw yes na uria ungi wira wake ni ku deposit ugathie ugakora account ya mutumia ina mamilioni no muthuri adilaga na mbeca iria cie muhuko aciruta bengi hatire wendo hau nie na ndiraigwa mundu akiuga nie bendera yakwa igicuka no nginya neo gikingi imagine na ni mutumia wa mundu mumara yake wendagiria muthuri we iyo ni koinange nyumba iyo ni koinange nyumba ni koinange papa no mundu mwe wendagiria Destiny twathiĩ na kwarĩrĩria na Grace Destiny Madam Charity na Diana Kamande ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtwĩra kwĩna maũndũ mega maroka magũkorwo makĩhingũra center ya atumia na athuri arĩa makoragwo makĩgerera maũndũ maritũ thĩinĩ wa kĩhiko magathiaga kũrarĩrĩra tondũ culture ya African
culture nä hinyagĩrĩria mwana mũno o rĩrĩa tuonirio kanitha nĩyo ĩthitangaga andũ nĩo maikaraga thĩ nĩo majaji ma kũrĩa Ngai nĩo mamenyaga nũ gathiĩ igũrũ nũ tagathiĩ igũrũ Ngai ararakario nũ Ngai arakenio nũ rĩrĩa andũ maoire gĩtĩ kĩu nĩrĩo andũ metigagire kuma kĩhiko-inĩ ndũkajanjwo ũtwarwo mwaki-inĩ ndakwĩrire ndũkanamakio nĩ mũndũ my friend tiga gũikara ũkue atĩ nĩgetha pastor ndakauge atĩa no tigage ũhinga wa gũthiaga kanitha nĩgetha pastor akuone nĩ ũkinyire tene ũtigĩte andũ barabara-inĩ mena hũta kanitha wa mbere nĩ barabara-inĩ kanitha wa mbere ti kũu kwanyu ũthiaga atĩ ũkaga kũhe mũndũ barabara-inĩ tondũ nĩ mũhothi na nĩ ũkuonwo ũtarũgamĩte raini-inĩ nĩ wĩrwo nĩ waharire tiga gũkoragwo na ũhoro ũcio wa maũndũ ta macio theraga ngoro na nĩgetha ũkeyumũkania ũgakorwo ũkĩebutĩra maũndũ ta macio maũndũ marĩa ũragerera thĩinĩ wa kĩhiko na nĩ njũĩ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria na nĩ njũĩ wĩna ciũria niĩ ũmũthĩ nĩ ngũhoya Rose director witũ areke tuoye thimũ tondũ andũ mena mathĩna maingĩ mũno ngoro-inĩ ciao tuoye thimũ ingĩ tafadhali igĩrĩ kana ithatũ mũndũ ũrĩa wĩna thĩna mũnene angĩkorwo nĩ ũramenya thĩna waku ti mũnene tafadhali ndũkahũre thimũ ũrekererie andũ acio mahũre thimũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nĩ ha hacokagĩrĩrwo nĩ ha ũngĩona rĩu atĩrĩrĩ nĩ mwatigana nĩ gũkinyanaga na hau tuge nĩ mwatiganire kũrĩ mũndũ wa gũthretanaga nĩ egũkũraga kũrĩ ta mũtumia ũcio rĩngĩ nĩ ũkuma nĩ ha wonaga atĩrĩrĩ anga haha nĩ hega no njoke kũrĩ kwaga gũcokwo na gwa gũcokwo tondũ wa rĩrĩ rĩrĩa twatigana nawe rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ wĩcokere na niĩ ndĩcokere no ti tũthiĩ tũcemanie stage-inĩ ya matatũ twĩrane rĩu nĩ tũinũke mũciĩ ĩkoragwo ĩ process nĩ mwethire counselor nĩ mwaikara nake thĩ nĩ mwarehe aciari nĩ mwaikarania nao thĩ na he ũndũ ngiragia andũ mũno to he mũndũ kwĩra nĩ tũrathire gwa pastor tũrarĩrĩria tũrarĩkia pastors aingĩ ũmenye ti qualified counselors kwĩ difference ya gwĩtwo nĩ Ngai ũtungate tona no woe kĩrĩkanĩro nĩ kũringana na rĩtana no wanjie gũtungata no kwĩna difference ya pastor ũcio na Grace na nĩkĩo Grace atangĩtwo pastor wĩra wake nĩ kwaria ciĩhiko na ari ũhoro wa gũikũrũkia bendera thĩ ategwĩtigĩra no rĩu ũgũthiĩ gwĩ pastor age kũmĩarĩrĩria biũ koguo nyonaga he process na mũndũ ũyũ no akinye handũ nginya akwĩhithĩre koguo na nĩ egũkwĩra nĩ ndĩrenda tũcokane ũkamwĩra atĩrĩrĩ ndirĩ ndĩratuĩka ready ũgacoka kwĩ Grace ũkamwĩra anjĩra ũũ no to Grace nĩ aramenya kũringana na ũrĩa anatara andũ ĩno nĩ stage njega ya gũkinya niĩ njoke ndũgagĩcoke ta mũtumia ũrĩa tũronire Kĩricũ thutha wa thikũ ithatũ nĩ aroragirwo na nowe ũrecokirie ko mũtigacemanie mbembe-inĩ mũthi mũcoke nyũmba rũmĩrĩrai the right procedure haya na mũtigacokio nĩ emotions na mũgĩcoka gĩci nĩ gũkoragwo na mĩtaratara nĩ gũikara thĩ mwaranĩrie na mwĩrane ona nona ndikwenda koguo maũndũ maya mangĩkaga kũrorwo nĩ ngeka atĩa ũhoro ũyũ nĩ tũgatigana naguo koguo no nginya mũagree nĩ gũcoka but tũracoka kũhanĩte atĩa ta rĩu mũndũ angĩkorwo nĩ akũhũraga ũmwĩre niĩ ndũkanangũthe Grace ndĩrawe ho nĩ atĩrĩrĩ njokano-inĩ rĩ habatiĩ gũkorwo he serious gũkĩra mũkiuhana rĩa mbere tondũ rĩa mbere wathiaga kwĩ mũndũ ũtamenyaga nĩ ũrĩkũ koguo ndwarĩ na maũndũ maingĩ ma kwarĩrĩria nĩ wendo wamũrehete hamwe no haha ti nĩ gũcokanwo mũracokanwo mũtibatiĩ gũthiĩ na ngoro mũbatiĩ gũthiĩ na hakiri tondũ ngoro icio cia mũtwarire wendo-inĩ rĩa mbere mũkĩendana mũkĩhikania reke rĩa gũcokana mũhũthĩre hakiri ikarai thĩ na mwĩrane andũ gatuĩke atĩrĩrĩ we to nĩwe wahĩtĩirio rĩ no we wika wĩna maũndũ ma kuga tondũ gũthiĩ atĩrĩrĩ reke tuge mũthuri ũcio nĩ gũkũhũra akũhũrire ndokire from no we agĩciria kũhũthe hihi he hasira arĩ nacio ciaumĩte o kũndũ kana he ũndũ watũmire reke onake uge atĩrĩrĩ ũprovokaga kana ũnjogothaga na kĩ ũguo nĩ atige tukuga nĩ tondũ ndigakũgũtha rĩngĩ reke twambe tũiguithanie wangũthĩire kĩ hasa tũmenye kĩhumo kĩa ũhoro ũyũ tiakũnja ndimenyaga nĩkĩ nĩwona kwanja mũthuri wako ũkũhũra agacoka akuga niĩ ndiũĩ kĩrĩa kĩnyitaga no gĩkamũnyita rĩngĩ tondũ ĩ nĩkĩ ndaya aramenya kĩrĩa gwĩthema gĩkĩmũnyitaga koguo please angĩkorwo ndaya aramenya kĩrĩa kĩmũnyitaga ihinda rĩa gũcoka no ti ikinyu reke menya nyitagwo nĩkĩ na egũkĩeherera atĩa kana egũkĩnyita atĩa we mwenyewe tondũ kĩrĩa ũtanyitĩte nĩ gĩgũkũnyita ugo wako ni agikunyitaga mbo kinyite mwarie muiguithanie mugitũmĩra hakiri wendo nĩ utige gũkumbũthũka mutumia wako wĩna heho wĩiguĩte nĩ mweri wa mũgwanja tũrorete o wĩ haraihu akoo nĩ heho ĩrakũnyarira please thamĩre ngĩti wĩigĩrĩre tondũ heho ĩyo ya gũcokia kwa mũthuri no yakũingata koguo please rekei mũgĩe na mĩario mĩkinyanĩru twethi mwemwe tũrĩkĩrĩrie hello Hello. Hi. Hi. Tũraria na yo Jenny Rũirũ kwĩna thayũ Kwĩna thayũ ũkwenda kũria kĩũria kĩrĩkũ na ihenya niĩ nĩ ngoretwo na mathĩna
tukoretwo tukithumbũrana na 25 nĩ angũthire niĩ ndirona ũrĩa ingĩhota kũmũforgive tondũ maũndũ marĩa nyonete nĩ maingĩ nĩ maũndũ ta marĩkũ mangĩ nĩ mangĩ maingĩ tangĩhota kũgweta hau so please Grace Destiny yanginyĩre agwĩkĩte ndinanyita hau ũrenda Grace Destiny eke atĩa haya ũcio ndangĩhota kũgweta kũrĩ atumia makoragwo na thĩna mũingĩ mũno ona athuri onao ũkora atumia marekwo maũndũ mena magigi mũtumia angĩũka kwĩra maũndũ marĩa ageragĩra gwake no ũrigwo omĩrĩirie ki nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria Grace kiugo kĩa mũico ngwĩciria mbere nene nĩgetha wethe mũndũ wa gũikarania nake kana wĩtĩkĩre gũikarania na mũndũ tondũ nĩwe wagĩkwĩra rĩngĩ mũtumia mũgaikaranie mwĩke ũhiki kana mũhikanie ũrĩa mwahikanirie acaragia gĩkeno kĩa ngoro yaku gĩkeno kĩu kĩngĩaga kĩhiko-inĩ anjĩrĩria gwĩthuthuria rwa mbara ĩrĩa yothe ũngĩrũa gũcokia thayũ thĩinĩ wa mũciĩ angĩkorwo nĩ ũcogothaga mũthuri waku agakinya handũ angĩkũgũtha tiga kuga tu nĩ ũgũthĩtwo nyihia ũcogothi wĩnyihie ikara ta mũtumia na ũgĩe na thayũ ndinauga atĩ okorwo nĩ ũcogothaga ũhũrwo no nĩ kũrĩ atumia macogothaga mũndũ nginya ciara maitho koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ reke tũgĩe ithuĩ na wendo wa kwenda atĩrĩrĩ reke ndute wĩra wakwa kĩhiko-inĩ nake ũrĩa ũngĩ arute kĩhiko-inĩ tũcamanie gatagatĩ tũgĩcangĩra kĩhiko gitũ kĩrũgame kũngĩrema mũtũrĩre waku nĩ wa bata gũkĩra kĩhiko gĩaku nĩ wa bata gũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ uma wehere twĩragwo atĩrĩ Ngai nĩ athũire ndigano divorce no ndaugaga separation ũguo nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩ amba wehere kwehera hatirĩ na thĩna mwambe mwĩthuthurie muone nĩ mũrahotana kana mũtirahotana nĩgetha ndũgagĩkwĩre o kũu ningĩ ũgakinya matu-inĩ Ngai akũragia atĩrĩrĩ nĩ warĩkirie wĩra ũrĩa ndagũtũmĩte gwĩka thĩ harĩ ona hathara mĩena yerĩ ũguo nĩ kaba ũngĩtũra muoyo ũtũre wĩ njonekaga building ĩyo ĩrĩ Odeon Cinema ũikũrũke hanini he building ĩkoragwo na Cooperative Bank ngoroba namba 4 ũke kũũria Grace Destiny ũkonio wabici yakwa no ũhũre namba 0724 537 530 0724 537 na Grace Destiny nĩyo page yakwa ya Facebook. Nĩguo Madam Charity kiugo kĩa mũico na ihenya. Kiugo kĩa mũico reke njokerie ũhoro wa Jane Waruiru. Jane Waruiru gwĩciria nĩ amĩkĩte decision yake tondũ nĩaigua wega atĩrĩrĩ nĩ ndĩrona ndingĩhota gũikara kĩhiko-inĩ gĩkĩ. Reke ambe acokwo nĩ thayũ no ũkorwo mũico wa ũhoro nĩ ageciria. Na kiugo kĩa mũico andũ nĩ mamenye maroka hamwe mĩciĩ nĩkĩ. Tondũ mũtirahikania nĩ ũndũ wa mbeca, mũtirahikania nĩ ũndũ wa ciana, define nĩkĩ kĩramũrehe na gwĩciria andũ mahikanagia nĩ ũndũ wa wendo na maikaranie na thayũ tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩikara wiki ahote koguo andũ nĩ mamenye nĩkĩ kĩramarehe hamwe. Haya Kamande andũ marakuona atĩa andũ maundumanĩrĩ tũrathiĩ dinarĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩkũ? Okay, niĩ nguga mũke tũnyitanĩre wĩra-inĩ ũyũ ndũngĩhota kũrutwo nĩ mũndũ ũmwe dina twĩ kũrĩa Safari Park na tondũ tũtikaiganĩra ithuothe nĩ njũĩ rĩngĩ he mũthikĩrĩria wa Kameme kana mwĩroreri ũrenda rĩngĩ gũtũ support wabici itũ ĩ harĩa Blessed House Thika Road first floor room 27 namba itũ ya wabici nĩ 0789 577 476 na ndiũĩ kana arĩa mangĩenda gũtũ support no matũ support through till number ito ya wabici till number ito ni 669 655 669 655 turekerire till number niguo matigachanjwo na niguo matuteithĩrĩrie tutingĩnyita itemi twithika na nĩ wega mũno gwĩka meme tondũ ĩyo nĩyo sponsorship ya mbere mwatũhe gũtũrehe rĩera-inĩ na gwĩtĩkĩra twĩre mũthikĩrĩria nyitanĩre na ithuĩ wĩra-inĩ ũyũ ciana citũ itige kũragana na to pilot center no twĩ hamwe na inyuĩ. Thank you muno. Blessed House area opposite Garden City Mall. Harĩa opposite Radio Wauminia. Mũndũ roka na matatũ no umĩre harĩa Garden City ũkĩre. Haya nĩtwacokia ngatho ngatha citũ nĩ ũndũ wa gũka ngaigua muoyo mũrathime nĩ ũndũ wa kwaga kũrega gũka tondũ mũtikĩrĩhagwo mũkaa nĩgetha mũhiganie. Ngaigua muoyo ro mũgitĩra na mũtigatangwo nĩ mũndũ. Mwĩende na bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuo. Na no tũgũtonga in Jesus name. Amen. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ.